Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ President William Ruto agĩtongoria igongona rĩrĩ university-inĩ wa Masinde Muliro kaunti-inĩ ya Kakamega. Hĩndĩ ya mambura maya, Ruto nĩatamburukirie tabarĩra itiganĩte iria thirikari yake ihotete gũkinyanĩria ĩrĩ ta njĩra ya gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ta mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi, kazi majuu, mũbango wa nyota na climate works. Over the past 2.5 years, 430,000 Kenyans have secured employment overseas through the Kazi Majuu program. We are negotiating bilateral labor agreements with various governments to safeguard our workers and align their skills with high-demand markets. 45,000 young people are spearheading the Nairobi River regeneration, transforming riparian into clean, green corridors. This initiative is now being rolled out across the country. Ruto augĩte mũbango-inĩ wa nyota ũrĩa ũtanyĩte kũhe mbeũ njĩthĩ ciringi 50,000 na ũkwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ ũkũhũthĩra ciringi birioni 20 gũkũ akĩeranĩra gũgĩkinyeria mũthia wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Thirikari nĩ kũhingũra bengi ya Youth Enterprise Investment Bank KURIA mekũigithia ciringi birioni 9.75 iria ikuhũthĩka kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ harĩ kwambĩrĩria biacara. Our Kenya Jobs and Economic Transformation Project worth 20 billion is also poised to support 42,000 enterprises, 600 business clusters, providing financing and facilities to scale up youth-led ventures. We shall, before the end of this financial year, launch the Youth Enterprise Investment Bank, capitalized at 9.75 billion to provide financing, credit guarantees, and capacity building for young people in enterprise. Oho mbeũ njĩthĩ nĩ magĩire na mweke wa kũria President ciũria kũrĩa mamũhinyĩrĩirie gũthikĩrĩria mũingĩ gũkũ makĩorota andũ arĩa mamũrigicĩirie ta mũhĩnga harĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa mararĩrwo nĩ thirikari. We are doing a lot of things for formality. We come, we sit, we talk, you articulate a lot of things, then shida si wewe bwana president, shida ni watu wako wa mkono. Professionals who are not in that field, like yourself and myself who did actuarial science, what is the plan of the government to ensure that we do not leave behind professionals that are not in the building sector, but can still benefit from the government programs? Kaunti-inĩ ya Mombatha, mbeũ njĩthĩ nĩ mahinyĩrĩirio kũigithia biacara-inĩ, teknoloji na taranda, ũndũ ũrĩa kũmateithia kwĩyethera ũboco, mbeũ njĩthĩ makĩũria kũhũthĩrio njĩra cia kuoya ngombo cia raithi. About 44% of unemployment of youth is in Mombasa. Pia vile tatizo moja kubwa sana ni utumiaji wa mihadarati na dawa za kulevya. Ndiposa hafla kama hii ya leo hususan tumeleta vijana karibu ili tuwe na gumzo. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.